na mtu yeyote ambaye anapenda Wakikuyu afuate Uhuru. Thank you. Mtu yeyote ambaye anataka kuzungumza na Wakikuyu azungumuze na Uhuru. Uhuru atatuambia. Ici nĩ ndegu mĩtheko thutha wa ndeto kumbũka cia kĩmwana kĩrarumirie ithe mbara ya mwĩrĩ thutha wa ithe kuga we arũmĩrĩire uge wa Uhuru Kenyatta na kwoguo agathura Raila Odinga na Martha Wangari Karua. Gĩkĩ nĩ gĩko kĩrigithĩtie na gĩkamakia andũ, kuona ningĩ gĩũkĩte thutha wa mĩario kumĩra atĩ mũnini wa President William Ruto nĩendaga kũhũra President Uhuru Kenyatta rũhĩ. Tũkeuria, ĩ hihi nĩ ha mbugi yatereire mũriha? Eto Shararoko Nasere wa Baria. Kuma tene rĩrĩa Mũgĩkũyũ atũire gũtirĩ hingo arĩ okanĩrĩra na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti ta ũrĩa tũrona ũmũthĩ, na ũrũmwe na gĩtĩo nĩguo watũmire tũkerica mbara ya mũthũngũ na thutha ũcio tũgĩkũra wathani-inĩ wa Koigi Ũterwo. Kuma tene Gĩkũyũ gĩtũgagĩria thamaki ao, itonga na njamba ciao, no rĩu nĩo tũrokĩrĩra tũkĩmatuaga menyerĩ. Mbegũ ĩrĩ handĩtwo Gĩkũyũ-inĩ ya ũiru na rũmena ĩgatũma nginya tũnyũrũrie mũthamaki na kũhĩmbĩria arĩa amwe matũmire tũkamenya Gĩkũyũ tũkoragwo tũrĩ handũ haceke. Mũndũ weyoneire na maitho mbara ya mwaka wa 2007 rĩrĩa ciana na atumia macinagĩrwo kanitha nĩoĩ nama yarĩ ya kũingata Mũgĩkũyũ Rift Valley, no ndĩarĩ ya ngarari cia gĩthurano kĩa mwaka ũcio. Ndauga nĩ tondũ gũkũ Rift Valley nĩkuo Gĩkũyũ kĩoragirwo thengia na Nyanza arĩ kuo ũrĩa watetagia gĩthurano aumĩte. Na njĩra nguhĩ njuge Shararoko atĩ korwo gĩthurano nĩkĩo gĩatũmire Agĩkũyũ moragwo, arĩa aingĩ mangĩoragĩirwo Gĩthumo. Na tondũ ndeto ĩthũire gũtenderio, arĩa mehĩtaga atĩ Mũgĩkũyũ nĩwathamire Rift Valley nĩguo thayũ woneke, nĩo rĩu twĩtĩkĩrĩte matũgayanie, tũhũranage ithuĩ ene tũkĩrumaga mũthamaki o ũrĩa tũĩ werutĩire ta njamba kũhonokia Gĩkũyũ hingo ĩrĩa kĩarĩ hatĩka-inĩ. Ũyũ nĩ mũthamaki warũgamire igoti-inĩ rĩa ICC na akĩhĩta atĩ ũrĩa ekire nĩ ũndũ wa gũthara rũrĩrĩ rwake no acokere o ũguo rũrĩrĩ rwake rũngĩhobanĩrio. Ngĩrĩ gũtuĩkaga nĩrĩ kĩriganĩro, no ngwĩciria gĩkĩ kĩa Mũgĩkũyũ gĩkĩrĩte kĩa ngĩrĩ atĩ nĩ ithuĩ tũriganĩirwo nĩ kĩrĩro gĩa atumia na ciana kĩa mbaa, tũinage na hiti o ĩrĩa yabangĩte gũtũtambura tũthire kaimana. Rĩu Uhuru ũrĩa wetagwo njamba erutĩire gũcokia cira wathoni ICC nĩ ũndũ waturĩtwo Mũgĩkũyũ. Nĩwe tũrainĩra tũkĩmwĩraga maliza wende. Gĩtũmi kĩnene kĩa rwĩmbo rũrũ nĩ tondũ Ruto ũrĩa ũkuruhanagio na kũraga na gũthamia Agĩkũyũ Rift Valley mwaka-inĩ wa 2007 nĩwe thutha wa Gĩkũyũ gwĩka mathabu kĩonete ũngĩkorwo arĩ na bata nakĩo kũrĩ Uhuru ũrĩa wararaga agĩkombora ngari na thigari cia gũthiĩ gũgĩthara gĩkĩũragwo. Mbara ya William Ruto na Mũgĩkũyũ nĩ ya kuma tene na atũraga amĩkinyanagĩria kahora kahora nginyagia rĩrĩa agatigĩrĩra Mũgĩkũyũ nĩ akomata bahasha yake ndĩkoragwo ĩkonainie na ithurano. Nĩkĩo ona thutha wa Raila Odinga gwĩtĩkĩra kũnyitana na Kibaki mbara ithire augaga Gĩkũyũ kĩambe gĩthame Rift Valley. Mwaka wa 2013 agĩka kambeini nĩ ahithũririe muoroto wake angĩiyũkia ũthamaki, akiuga acaragia ũthamaki nĩguo akahota kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa akoragwo namo na Mũgĩkũyũ. Ikinya rĩake rĩa mbere rĩa gũkinyanĩria mũbango ũyũ rĩkoretwo arĩ kũnina itugĩ na atongoria bata Gĩkũyũ-inĩ na gũcoka kũmahandĩra tũkũnia tũrĩa ararĩha kũmũhũragĩra marebe. Tũkũnia tũtũ tũtongoretio nĩ Kĩmendero ũtarĩ wakorwo na tha na rũrĩrĩ rwake, Dio Legathi wa Gachagua ũrĩa wĩna history yandĩkĩtwo na thakame ya mathĩna marĩa atongirie Gĩkũyũ arĩ Dio hingo ya wathani wa Moi.
Uyu ona kunira kanua ithigedoi miario ya urathoni na irumi iri arekanagia akiruma president na atongoria aria angi a gikuyu-ini igituma metikie uria kwiragwo ati Rigathi ni mugikuyu ritwa. Mundu ari Molo, Limuru, Kiambaa na Kirinyaga amuonaga kaihura maida. Aria angi ni Alice Wahome we mathaire ngumo na irumi cia ruturiko iria thothokaga akiruma president na atongoria aria maregire gukana ruriri. Na ungi ni Ndindi Nyoro uria wonaga iji mwetangi na uria wiciragia gikuyu nikio kiahititie gikiingatwo na Migwi Rift Valley. Moses Kuria ndukubatara kwirwo no kana ona gutaririo giko kiria kiumaga kanua gake nginyagia gukinyaga handu kuruma nyina wa president, mutumia wa rika ria nyina no tari warugama giturwa ona kimo gia giuteti. Haria turi na gacira karia tugereire nihe kubatara gwithugunda keri ni amururiri runene ta ruru rwitu rwerekeire kuninwo ni mbare ya karia nime urio tuire endaga gukinyaniria kioneki giake. Athuri matekete akiama nimekubatara kuruta igongona ria guthahura ruriri ni amuhiti ni nginyu muharati na yarekererio gutire kamwe ka mugikuyu gakainia kiongo. Njĩtagwo Chege wa Mbaria, mũcera wa Mbaria maingi na nguga rũrũ rũkwenda gũthahũrwo. Ici nĩ ndeto cararuku. Mataidae bikaya kenyotoku adikwenda kigacwae ngoto ciothe nĩ citũ no kĩndũ kĩrĩa kĩũru no kũira nguraro ĩhĩtwetanatĩra ĩgĩtanacoka irima nĩguo na njiarwa citũ cikona gũkora haha.